Nĩ watho ũrĩa wahĩtũkirio mwaka-inĩ wa 2016 ũkĩrongoreria kũgitĩra Mũkenya kumana na njoherera ngĩrũku cia mabengi matiganĩte marĩa marĩhagia njoherera cia igũrũ na kũhatĩrĩria arĩa othe moyaga ngombo kuma kũrĩ o. Ona gũtuĩka itanya inene rĩarĩ kũhũthĩria mũkombi thogora wa ngombo, kĩrĩa kĩarũmĩrĩire nĩ bengi itiganĩte kũima ngombo wa Kenya makĩria rĩa mũhuko mũhũthũ, gĩtũmi kĩnene arĩ guoya wa ngombo ici kwaga kũrĩhĩka. This was necessitated by the high interest rates that the banks were charging. There was a lot of conversation between business people and banks, between this parliament and banks to try and come to a sensible rate of interest. Mũkenya Boniface Ondura wacokire akĩambĩka cira igoti-inĩ kũregana na watho ũyũ. Cira ũrĩa igoti rĩatuire kũrĩ mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, rĩkĩendekithia watho ũyũ ũkorwo ũgĩteanĩrio gũkinyanĩria mweri wa gatatũ mwaka ũkĩte, ũndũ ũrĩa rĩu mbunge ya kĩbũrũri ĩhiũkĩte kũregana naguo. Rĩu makĩambĩka mũtaratara ũngĩ o ta ũyũ ũmũthĩ ũgĩthomwo itĩna rĩa kerĩ mbunge-inĩ thengia ya ũregani mũnene kuma kũrĩ bengi itiganĩte. Boniface Onduri was going to court on behalf of Central Bank, maybe sent by his boss. Maybe that is the price he had to pay for being allowed to do pupillage in that particular firm. So what are the banks doing? They have gotten control of Central Bank. Kũringana na mũmbunge wa Kiambu Town June Njomo ũrĩa nĩwe wathugundĩte watho ũyũ watanyĩtio kũgitĩra Mũkenya kumana na kũhatĩrĩrĩka kĩmbeca. We should not be seen to be working with banks. We should not forget who sent us here. We are here to represent our people, and our people are being oppressed by banks. The banks have continued to make abnormal profits. Ningĩ ambunge nĩ mekũĩte gũkungio wara gũcokio kwa ũramati wa rũhonge rũrũ ta matukũ ma tene. Bengi nene kĩorotwo nĩ kwaga kũgitĩra mũkombi kuona na rĩrĩa watho ũyũ ũrarutaga wĩra, bengi no irakoretwo igĩthondeka baita. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.